Mathako ndingiuga methĩ mũno, onokorwo ti tũtigĩkinyĩte harĩa tũngĩkiĩrwo atĩ nĩ kwega, tondũ gũkĩrĩ na kũndũ kũrakĩenda gũkorwo gũkĩ-improve maũndũ maingĩ. No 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 ingĩenda kwanjĩrĩria njuge ta kaunti rĩ, ta kaunti ya Murang'a rĩ, nĩ njugaga korwo kwahota gũkorwo na kĩharo kĩmwe standard ĩ international, na nĩ tũgĩkorwo na iharo njega, no kũ improve. Twĩna kĩharo gĩa Gakoigo gĩtagwo Gakoigo Stadium, na nĩ tũrĩ kĩngĩ gĩtagwo Mobi Stadium, kĩu gĩ kũrĩa Township Ward, ĩ taũni thĩinĩ ya Murang'a. Nĩguo tũragia korwo thirikari ya kaunti no ĩhote gũ collaborate na thirikari ya national, matũthondekere kĩharo kĩega, mũbira ona no ũkorwo ũkĩrĩte gũkĩra ũrĩa rĩu ũhana. Na magĩkaga ũguo, okorwo nĩ ta kũu, tondũ kwĩ facility ĩyo ĩkuo, kĩharo kĩu ta rĩu kĩu kĩa Mobi rĩ, nĩ kĩnene, no gĩkĩrwo nginya track cia gũteng'erera, swimming pool, yani mathako matigakorwo tu no harĩa mũbira ũrĩa wa magũrũ, ũkorwo nginya kwĩna mĩbira, kwĩna mathako mangĩ marekĩka. Nĩ tuonaga nginya ona andũ marathambĩra magĩthiĩ kũndũ kũraihu na mĩthako mĩingĩ. So nĩho tũragia nginya gavana na nyitanĩre na ithuĩ MCAs, tũngĩhota kũgucia biũ thirikari nene yũke, tũkorwo tũkĩrutithania wĩra nayo, tũhote kwambatĩria ikĩro cia kĩharo ta kĩu kĩa Mobi kĩu, na CS ũgwĩtwo Mwangi, na akiumĩte mwena ũcio wa Kĩharu, nĩ arokĩte kũ na magathi. PS. PS. Sorry, CCS. Yeah, PS. PS. Marokĩte na CS Mvura na magakĩrora. Ngwĩciria no ũkorwo nĩkĩo marenda gwĩciria ũhoro wakĩo, na nĩ tũkũmacokeria ngatho na thirikari ĩno, na yahingia mũbira nĩ ũgũkorwo wagĩrĩte na mathako marĩa mangĩ. Ona ithuĩ kaunti-inĩ gũkĩrĩ na maũndũ marĩa maratũma tũnyitĩrĩre ona mĩbira ya grassroots, to ĩyo nginya ĩno ĩyo tũrakiuga atĩ ta MC. No tũtanathiĩ grassroots, tondũ nĩyo tũgũkĩarĩrĩria mũno rĩ, no njuge ta rĩu okorwo nĩ timu ta ĩyo ya Murang'a Seals, nĩ tũraigua nginya tukĩ Ĩrĩa wĩ cambĩki mũno no ĩmwe ndĩ 001 kũu, cambĩki mũnene mũno. Tũkĩaria Saturday warĩ game yao Machakos. Ya, ĩĩ, ona wahũrire ndĩ inegene-inĩ ngĩkwĩra tũhũra nĩ mbaũ ya gatatũ tũrabunga mbotige maũndũ maingĩ, ĩĩ, tondũ twakenete mũno. Actually tũtiĩrĩgĩte gũkorwo na rani njega ya gũcinda. Hotani wambĩte kũra. Rĩu hatarĩ rabĩte gũtweherera. No ndiguo gũgĩthiaga mũbira-inĩ. Rĩngĩ mũkoragwo mwĩ form ĩndĩ mũtirĩ form. No tũragĩthiĩ wega, tũrahũpwo na korwo no tũremain rigi-inĩ. Ũguo nĩguo wega mũno, tondũ nona nĩ hĩndĩ tũrakĩingĩrire twĩ season ya kerĩ, ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩkirie wega, no no tũragĩthiĩ tũremain. Mũbira ũthiaga ũkĩongererekaga nĩ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ gũkĩ-investagwo, ũrĩa kũragĩa macambĩki, ũrĩa maragũra, mara invest na athaki ega. Koguo tũrahũpu Murang'a ĩremain rigi-inĩ nĩgetha ĩthiĩ na mbere na competition ĩyo, tondũ rĩu kuga atĩ ĩcoke NSL na kwĩna timu ingĩ iroka cigua atĩ irathaka na timu no cimĩhũre mũno ĩremwo gũcoka rĩngĩ. Koguo tũramĩhoera ĩthiĩ hau, ĩremain hau. Na kũrĩ ona mũthako ũngĩ wa Mozzart Bet, Mozzart Cup nĩguo ĩretwo, nayo nĩ ĩthiĩte wega mũno. Actually game ĩyo tũrathakaga kwarĩ Thursday, ĩni hĩndĩ twathakaga game ĩyo rĩ, twathakaga Na Ulinzi. Na Ulinzi, na nĩ tũrahotanire, tũrathiĩ wega mũno 3-2, meaning rĩu nĩ tũgũthaka semi-finals na Na Gor Mahia. twekanĩirwo na Gor kũrĩa Dandora, mũbira mũhiũ mũno. Ona inyuĩ no mũke mwĩrorere. Tũgakorwo Na jezi tũgakorwo nja. No ndĩmũigĩre inyuĩ kwanja mũrĩ yerũ, kajezi kau nĩ kayerũ yerũ. Tũgoka bata nĩ mũtũ aciwe nĩ mũkahota, ti tũke tũinũke na kĩeha. Atĩrĩrĩ. Gwĩko atĩ nĩ macambĩki a Gor Mahia. Nĩ mũke mugĩrĩrie. Ĩĩ, kugĩrĩria. Mũke mugĩrĩrie, na wathaki nao nĩ njũĩ nĩ meharĩirie. Tondũ at least gũkinya semi-finals rĩ, nĩ kega, nĩ ũndũ nĩ mageretie, matingĩenda gũtera hau, na kwanja gũkorwo atĩ marathaka na Gor, timu ĩkoretwo hau mĩaka hakuhĩ 50 rĩu, mekwenda kwĩjivunia. So tũramawish all the best, twĩ hau tũmasupport. Nĩ timu njega na nĩ gĩtongoragio wega, na nĩ tũrakĩhoya ĩthiĩ ĩkĩongagĩrĩra mayũ nĩgetha Kĩũria ona mũno kĩrĩa mũndũ angĩyũria rĩ, nĩkĩ kaunti ya Murang'a ĩreka gĩkĩ gĩtarekwo nĩ Kiambu? Tondũ Kiambu rĩ, ndĩrĩ na ĩ haha tu Nairobi. Nairobi na Kiambu nĩ hahana.